Ici nĩ diapers ciumĩte all the way kuma kũrĩa UK, ciandonetwo nĩ mũtumia ũmwe kuma kũrĩa mwena wa UK, na akiuga itwarĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Hiram, ngũcigĩrĩte kũrĩa Isiri, no waciona ũguo nĩ wega akĩmenya atĩ nĩ ciarĩkia gũkinya. Cigũtũmĩtwo kũgerera kambuni ĩretwo Map Express Cargo. Ĩyo nĩ katoni ĩngĩ na hena katoni ĩngĩ ya gatatũ. Ngwĩciria nĩ egũ-confirm nĩgetha oige icio nĩcio katoni iria aratũmire kũrĩa UK, na ndĩrehoka nĩ diapers cia andũ agima cia mũndũ ũgwĩtwo Isaac. Ũguo we ũratũmire mũrigo ũyũ wĩ kũrĩa UK, ũrathimwo mũno mũno makĩria, ndũkanage, ũngĩkahoya Ngai agakũigua. Ngai aroruaga na arĩa othe mararũa nawe, mabataro maku mothe arohingagia, tondũ indo ici ciaku nĩ ciarĩkia gũkinya mũciĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Hiram na Isaac, na rĩu nĩ igũkorwo ikĩmũkinyĩra na imũteithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.